Ona gũtuĩka maabitha ũtuĩria nĩ marikire kĩbarũa-inĩ gĩa kwenjera kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie mwaki cukuru-inĩ wa Hillside mwena wa Endarasha, mĩhang'o ĩno ĩroneka kwĩgucia, ndũmĩrĩri cia kwĩhokeka ikiuga nginyanagia na rĩu gũtirĩ ndariri cionanĩtie kĩhumo kĩa mwaki ũrĩa woragire arutwo 21. Ndeto ĩno yumbũkĩte rĩrĩ mĩhang'o ya gũteithĩrĩria thukuru ũyũ gũcokereria mathomo ĩkĩrĩirwo mũthenya wa rũciũ, kamĩtĩ ĩrĩa yathugundirwo gũtongoria mĩhang'o ĩtiganĩte ĩgiĩ cukuru wa Hillside ĩgĩtanywo gũcemania mũthenya wa rũciũ wabici-inĩ cia mũtabarĩri wa mĩhang'o gĩtaro-inĩ kĩa gatagatĩ Pius Mũrũgũ gũtua kana thukuru wa Hillside nĩ wĩharĩirie gũcokereria mathomo kiumia gĩkĩ. Mũthenya wa ira, President William Ruto arĩ icera-inĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩ arereire aikari a Endarasha kwĩhotha gwa thirikari arĩ gũteithĩrĩria cukuru ũyũ gũcokereria, akĩruta ciringi mirioni 2 cia kũgũrĩra arutwo arĩa mahĩrĩirwo imwe cia indo iria marabatara nĩguo gũcokereria gĩthomo. Mimi vile vile nitatafuta huyo bwana Kinyua ambaye ni mtu ambaye alitengeneza hiyo shule na anasaidia watoto wengi. Baada ya investigation kukamilika, tuone pia vile tunaweza kusaidia hiyo shule ndio iweze kutupatia nafasi ya kufundisha watoto wetu. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, Njĩta Kamau wa Mwangi.